Kaunti ici 13 cia ithũĩro rĩa bũrũri kafyu yongereirwo na mathaa matatu kumagia thaa 1 cia hwaini nginyagia thaa 10 cia kiroko kuma tariki 18 mweri uyu. Muingi wa kaunti ici uritio wikare thiini wa itoka cia kaunti ciao namo mathiko makagathikirwo mukana wa gutabanio mbere ya mathaa 72 mathire kuma mundu akua na makaheo andu matakirite 50 riri nacio thoko cia mahiu na indo ingi itari cia kuria ihingitwo ihinda-ini ria mweri umwe namo magongona ma unduire maria matabanagio utuku wa kuroka guthikanwo thiini wa kaunti imwe cia ici makagirio. Gikiro gia gutamba kwa murimu uyu thiini wa kaunti ici kirugameire gicunje kia 21 hari 100. Na thutha wa muingi uria wamukirite dosi ya mbere ya Covid-19 kugia na wagagu wakana kuri na njanjo cia kuigana cia kuheo dosi ya keri, thirikari yugite ratanya dosi 358 na 700 kuma bururi wa Denmark, 182 kuma ruhonge rwa unyagia wa njanjo rwa Covax iria ikwambiriria kuheanwo kiumia giukite, no ni kuringana na murugamiriri wa kamiti ya uheani wa njanjo bururi-ini Willis Akwale uria waritie na njira ya thimu. Mathabu-ini ma mahuthiro ma thirikari ma mwaka wa 2021 na 2022 bururi uratanya kugura dosi milioni 10 muthemba wa Johnson & Johnson gugikinyiria mweri wa 8 iria igathecwo muingi uria uratigirwo na thutha uheani-ini wa njanjo muthemba wa AstraZeneca. Maruru ma murimu uyu no maronekana kuma kuri muigana wa arwaru ithimi-ini 3,176 cia mathaa 24 ikiandikithia arwaru eru 660 riri nao 812 matoretie murimu uyu ihinda-ini ria mathaa 24. The truth about COVID and its long-lasting impact, I'm sure the doctors have not told us what it is. So it's not about I got infected and I recovered, because we have not fully known what the lasting effect is. And that which you don't know, you cannot conquer. You may think you have recovered, but your lungs and internal organs are left devastated. Muingi urathie na mbere kurutirwo mukana wa wihuge niguo kuhitana na gutamba kwa murimu uyu thutha wa dalili cia kihuukanio gia kana kuonekana ikihiriria gicigo-ini kia irathiro ria bururi. Kiribotera Ĩrwarĩtwo TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.